ati police service nä kå rå mä rä ra na kinyi må no nä tigä rä re andå arä a moragire Agnes Wanjiru nä makambirianwo nao nä watho. Tå rehoka onake nä aramenya gä tå mi kä rä a kä ratå ma thä inä wa thä yothe andå marie marakaire nä gå korwo Wanjiru oragirwo hakuhĩ mĩaka 9 na makĩria mĩthiru. Inquest yathirire ta mĩaka 2 mĩthiru na bado tũtirĩ tũraigua arĩa mamũragire manyitĩtwo o harĩa hothe mangĩkorwo thĩinĩ wa thĩ na matwarwo magoti-inĩ. Nĩ njũĩ kũrĩa mwanyu mũrauga ona mũrandĩkĩte atĩ gũkorwo nĩ gũkoragwo na thigari nyanyukie nĩ gũteithagĩrĩria gũkĩkorwo kwĩna economy njega kana ona mawĩra. No niĩ ngwenda kũmũtarĩria atĩrĩrĩ, ibuku rĩa Ngai riugaga hangĩkorwo he bata ũrĩkũ ũkorwo na ũtonga wothe thĩinĩ wa thĩ na ũkorwo ndũkĩrĩ na maica kana ndũrĩ na muoyo. Koguo rĩ gũkorwo atĩ hihi nĩ marehage mawĩra maigana ũna rĩ ti license atĩ no morage andũ airũ. Na niĩ hakwa ndĩ Ndiritu wa Mũrĩithi no ngaigua thakame yakwa ĩgĩcamũka. Ĩyo nĩyo ya mĩtugo ĩrĩa baba na maitũ mahũranire nao marĩ mau.